Kĩharo-inĩ gĩa gathoreki taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kuo mambura ma kĩbũrũri ma gũkũngũĩra mũbango wa kũnyitithania ciana iria cikoretwo mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na ciana cia ngũriai matabanĩirio maabitha ngathĩ citiganĩte magĩkinyia. And so it's something of a beauty to us when we see all these foster parents here because they have been trained, they know what foster care programming is. Gũkinyagia na rĩu makĩria ma ciana 4,000 makĩnyitithanio na bamĩrĩ gwa kahinda ka mĩaka 2 kuma mũbango ũyũ warugũrio nĩ thirikari. 2 years are already over and we want to transition children from these orphanages to families and communities. The process is very smooth and that is why we are here today to tell members of the public that you don't have to buy a child. We have a very bad behavior where somebody sells a human being, yet slave trade ended long time ago. We are telling Kenyans, hakuna kugura mtoto. We have quite a number of children who have been fostered. Some have transitioned, meaning some have even turned to the age of 18. So far, our statistics was giving us 4,021 children. Maabitha honge-inĩ citiganĩte cia ciana makiuga he bata ciana kuonio wendo wa gĩbamĩrĩ mĩrerere-inĩ. Ciana ciothe ciarerwo bamĩrĩ-inĩ nĩ iheagwo mĩthingi mĩega na nĩ iheagwo ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka ona identity. Na nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ mwana ũcio nĩ akũraga eiguĩte na akemenya na njĩra nene gũkĩra mwana ũrĩa ũkũragĩra nja ya bamĩrĩ. Kĩoguo ũhoro wa foster care nĩ gũteithia. Angĩkorwo ti mwana wa mbarĩ cianyu rĩ, ona mwana ũyũ ũngĩ ũtarĩ na mwene, arĩa mateagwo, arĩa mekoraga street-inĩ, ũthiĩ wĩrutĩre ũhote kuoya mwana ũcio mũikarage nake. Ona kanitha igĩtarĩria itemi-inĩ rĩayo mũbango-inĩ ũyũ, bamĩrĩ makĩria cikĩũrio kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kinyanĩre. Ũhoro wa kũrera to kũhe mwana handũ ha gũikara, aca, no nĩ kũmuonia rwendo, kũmuonia mĩtugo mĩega, mĩthiĩre mĩega, kũmũrera thĩinĩ wa wĩtĩkia, kũmũrera thĩinĩ wa ũngai. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo twĩ nake mũciĩ, ta rĩu mũciĩ nĩ mahingĩte cukuru, ngamũhĩmbĩria, ngamwenda, nĩendetwo nĩ ciana ciakwa ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma St.Mary Kĩharo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.